hivyo inshallah taala. Akiaria hindi ya uheni wa irio ici, gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy augite makiria ma aikari 12,000 kuma matũra-inĩ ma Bargoni, Basuba, Kiunga na Kiongwe nĩo mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti. Tumekaa na tuka-identify nearly 12,000 households, nyumba 12,000 kaunti yote ya Lamu. Timamy augete ena mũbango wa kwenja ithima cia maĩ matũra-inĩ marĩa marĩhũthĩkaga ũrĩmi-inĩ na arĩmi makĩũrio mekĩrĩre ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩa ĩhũthĩraga mĩeri mĩnini. Kuna mpango wa kujenga mabwawa ili watu wapate maji, na nina mpangilio pia wa kujenga kudrill maboreholes ili tuwe na kilimo cha kunyunyuiza maji. Munini wa komishona kaunti-inĩ ĩno nĩ erire aikari na magũtwarĩrwo irio o kũrĩa marĩ, akiuga gũtirĩ mũndũ ũkũhetũkwo nĩ ũteithio ũyũ. Kila beneficiary ambao amekuwa targeted, tukishana na county government watafikiwa pale. Hakuna mtu ataambiwa akujia chakula mbali, chakula itakuja mpaka kwa mlango wake. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Gavana Jonathan Bii nĩ atongoririe mĩhang'o ya ũheani wa irio, andũ a Endi Mwega makĩũrio kwĩyumĩria na kũheana o kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo. Jirani yako hana chakula, pea tu gorogoro moja kama unaweza. Sio lazima tuende mpaka Turkana ndio tujulikane. Even a small one, your neighbor, pea yeye. Aikari kuma kaunti-inĩ ici cierĩ nĩ makenereire ũteithio ũyũ, makiuga nĩ ikũmateithia hanene. Hii msaada leo imekuja, imesaidia pakubwa sana. Manake kulikuwa kukavu kabisa. Na chakula huko mbele mabei imepandishwa. Mtu unga kilo moja wewe unanunua 120. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi.